Gĩatie thĩna mariga. Nĩ nĩwe ũĩ gũkũ. Ningĩ na gũkũ gũtirĩ irĩma ta cia rũgongo rũrĩa. Kũndũ kũigana na rĩu nĩ tũrĩkĩnoga. Na nĩ rami-inĩ. Nĩwe tumĩte thutha. Yakĩmera Ĩĩ. gũkũ ũrona rũthingo rũrũ Ĩĩ. rũrũ ũrona Ĩĩ. ngeci ciothe cirathoitha kũu thĩinĩ. Ehe. Ithuĩ rwara nĩ rwa kothi cigana. Ĩĩ. Gana rũraihu mariga. Ĩĩ. Rũu rũthingo Ehe. ũngĩrũhutia u Ĩĩ. kũhũragwo kembo. Ĩĩ. Kũu nakuo gũkũ ũrona gũkũ rĩ Ĩĩ. ĩno nĩyo wa maũbarũthi ũrĩa mũnene mũno wa China. Ehe. Na ũtũire handũ harĩkũ? Haha. Ĩĩ makoragwo haha Ĩĩ. barũthi cia China. Ehe. Mathiaga kamera haha naho rĩ Ĩĩ. gũkũ nĩkuo wabici ya kĩama kĩa naki Kenya gĩkoragwo rĩnana. Ĩĩ. Ĩĩ, bara ĩno ĩtagwo rĩnana. Ehe. Ndiyo Ĩĩ. nĩ ndĩrenda mũikare mũĩ Nairobi. Ĩĩ. Mũthuri ũrĩa mũrata witũ nake wetagwo Macharia rĩ Ĩĩ. e kambuni na harĩa rũgongo. Ĩĩ. Maragĩũka mokĩte. Ehe. Aramera nakuo gũkũ Ĩĩ. gũkũ rĩu ikiai moko mondo. Nĩkĩ? Tũgĩikia nĩkĩ? Gũkũ nĩ thingira wa iregi. Ĩĩ. Yes. Nao maraikũrũka. Twende twendete reke ndĩmũtware nginya harĩa kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩingagĩrĩra hau Ĩĩ. mũgathe. Ĩĩ. Yes. Ehe. Maragĩthiĩ. Ĩĩ. Nĩwona harĩa gate ĩrĩ he handũ bara ĩyunaga ndigiri night. Ĩĩ he kona. Na he handũ he kanyeki gathaka. Ĩĩ. Na rĩu ĩrĩa yandĩkĩtwo rĩu State House hau. Ĩĩ. Arakĩmera atĩrĩrĩ handũ hagianagio Ĩĩ. nĩ buti inya kuma rũgiri tũthiĩ harĩa Ĩĩ. tũrorange ndĩmuonia. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo akinya rũgiri-inĩ rĩ Ĩĩ. akamera cũthĩrĩria ira ihenya. Nĩwona harĩa. Ĩĩ. Harĩa nĩho mũgathe otagĩra riũa. Ehe. Uhuru Ĩĩ. otagĩra hau. Ehe. Harĩa naho rĩ Ĩĩ. controller rĩ Ĩĩ. mũciĩ wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio. Tiai kwanĩrĩra. Icero nĩ nyingĩ. Icero nĩ nyingĩ. Ghafla binivu maraigua Ĩĩ. Ĩĩ. nyinyi Ĩĩ. Ĩĩ. mariga rĩ Ĩĩ. Eh, eh, ndiye mabande. Ĩĩ. mnafanya nini hapo? Kujeni hapa haraka, Wacha tukuje kimbia. pole pole. Ĩĩ. Nini mnafanya hapo? Mmesoma pale kibao imeandikwa namna gani? Ĩĩ. Protected? Inya. Mera ndithomaga itarĩ mabani. Rũrĩ tũtũ gĩtũraĩ na mariga rĩ Ĩĩ. Elija karamwĩra atĩrĩ Ĩĩ. Mariga. Mariga nĩwona ici nĩ cia tũraĩ. Ĩĩ. Aiga tukunde kuo. Mara mnajua sasa mmevunja sheria ya hapa Ĩĩ. na mnachukuliwa hatua, tunawapeleka ndani saa hii Ĩĩ. Marigari. Ĩĩ. Eh, pole pole afande. Ĩĩ. Mimi si mgeni sana hapa. Rĩu mariga nĩwe turuburinda. Mimi si mgeni sana humu. Ĩĩ. Siku sambamba ya yule yuko. Kuna siku niliacha plamba alikuwa anaitwa Kashomo na tukaingia mpaka ndani. Sasa hao wazee Ĩĩ. ngewaambia niwaonyeshe mali ilikuwa nafanya kazi. Ehe. Wewe ni staff hapa? Si sahi Kitambo. kitambo, kabla hata nyinyi salio. Elija rĩ Ĩĩ. Mimi tũngĩtua kwahũa-rĩ Ĩĩ. tũkuakuĩrĩrio mũciĩ twoherwo Limuru. Kana burandi. Tũngĩtwarwo Manyani tũtingĩtukithia ciumia igĩrĩ. Kana kabengũrĩa. Tikabenguria. Ĩĩ. Elija nĩ gwĩtetera. Ĩĩ. Sisi wapande hata tukwa na umbaya Ĩĩ. ni huyu Mariga. Ĩĩ. Najua Mariga alikuwa anafanya kazi Kambete kwa mifupa. Katuambia anaweza onyesha sisi mahali kiraoni na visual. Arutaga kwa mahindi. Wewe muingie hapa haraka. Namjua nyinyi tunaenda kuwapeleka kwa jeshi. Gai. Goi. Jeshi. Ata sio borithi. Nasikia jeshi mtu narushwa kwa kanyumba manji nafika hapa kwa keni. Ah, kinyado maneno atiriri. Mzee, muende kabisa na msiangalie nyuma. Sawa sawa? Muende na siku ingine msikuje kukaribia hapa. Unaonea kwa barabara ukipi. Kipita. Kuna sheria za hapa. Sema mabande. Sawa, hata sisi ni mariga. Mariga kakara gake nĩ karatibũrirwo. Ah, ni jamaa muragia. Benonge warutaga gwa chibu. Ndacio matirage kũmenya nani. Nĩ thingiro ũrĩkũ airegi warutaga we. Ĩ andũ aya twarutaga nao nĩ maritairie othe. Na ndũngĩmenya ũguo kwendaga gũtuohithia. Tuohwo na watho wa stroke tu. Thaa 7 na 42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus.